thibitari ni uri weyuria uhoro wa matu kindu kia gituma ringi korwo utekunimenya wina thina wa matu ni tondu gutu gutiratura no gutire kindu kiruo my friend mwiroreri ta gutu na igego na ndimenyaga ni kindu icio cieri ciruo na ituraga utuku ciana ni cikoragwo na mathina maingi muno ma matu kona mwana akiuma twetagwo itagwo njika mundu ni aiguaga hindi ciothe kuigua kenda gwikia kindu gutu tukurora mathina mothe na mirimu yothe ya matu tondu twina specialist wa matu ugwitwo ndagitari Richard Mwangi. Ndagitari kuhana atia? Kwega muno. Uhoro waku? Mwega muno. Na ngacokia ngatho niku njira guku kwanyu rucini rwa muthe. Karibu sana. Na ngageithia erori itu. Tuthi na ndereti no na mbere niguo tumenye cia matu. Guko ni tondu rita rya kuria mbere njithikiria kwanyu niku? Witu ni Nyeri. Nyeri ha? Nyeri mukoro-ini. Koguo andu a mukoro-ini mena kao gwiciarira. Mena kao ga gwiciarira. Kaingĩ twana andu aingi muno a Nyeri aria moka hari aingi ni ateti koguo ni nda kumenya mundu kwao na ti tondu wa kindu nigetha ona andu anyu makamenya ati wiku wiku na wa kanita rya mbere wi ndagitari wa matu. Ndagitari wa matu wira witu koragwo uri wa kurora matu na matu no makoragwo mena ogani ya kurora horo wa thiurura koguo wira witu ni wa kurora mundu uria araigua na kumenya mundu thiurura yake ni muthemba uriku niguo tukahota kumuthondeka kindu twita rehabilitation niguo ko ni kuigua araigua tukahota kumenya araigua kiwango kiigana atia oko ni thiurura nayo ni thiurura muthemba uriku to ni ciri mithemba na kahota gukorwo akigwata urigitani uria wako wagireire. Haya atiriri ta njira utiganu wa mundu deaf na dumb. Le mundu deaf na dumb le ciria ucio ni mundu utaraigua na mundu tararia. Ucio ni deaf. Ucio ni deaf and dumb. Ko ndaraigua ni deaf. Ko ari dumb ndararia. Gwikaga atiriri. Kwi mundu uiguaga na ndaragia kana ni aragia na ndaiguaga? Okay. Kuri mundu uiguaga na ni aragia. Kuringana haria thina wambireirie tondu kuri andu maciaragwo na thina wa matu ugaikara uka kumenyekana ugakora mundu ucio tondu aiko nduri waigua kindu ndungiota gukiaria riu tuge lugha ege utoe nyorigwa mundu ucio ni araria tuge okondo ita French ni ukuigwa mundu ucio ni araria no ndunginyitwa araigua riu mundu taiguaga ndaragia tondu ngiaria kindu tare waria na ningi mundu no akorwo atakoigwa na ni araria akorwo ena kindu witaga postlingual hearing loss yake kana kura matu gwake kwahanikire kahinda karia akoretwo oi kwaria koguo ndikuga mundu ne ceragwo ringi ona akiguaga akagia mutino nduga iko ni aragia ri agate hinya wa kuigua icon aragia ri no igua mundu cio athiaga nituge icon mundu ni iguaga alafu akamenya kwaria ugakora athiaga kidogo speech yake gitwikaga interfered ukaigua mundu cio ni araria toria tuaga andu makiuga ena rurimi rutitu ukaigua pronunciation kana uria araruta migambo yake ti uria akoretwo akiruta o kahora no ndu cio ni uhandikaga muno ni mundu ungigia thina wa kuigua agaikara miaka miingi atariaretha uteithio ta gwikirwo hearing aids ugakora ndaraigua wega agaikara miaka 5 10 ugakora speech yake kana uria aragia ndararia in clarity iri theru ria yagirwo kweri theru toguo turaria nitwambiririe haria ha mundu ideal matu make magiko mahana atia mundu ideal hatari na thina wa matu mundu ideal ni nani toguo turaria na tukaiguana ati ndura strain ana tonginya waria udorete tondu andu aingi nao kuri kugia na thina wa matu tondu thina wa matu nduri science nduri ruo nduri urugari indo ici tuma mundu athie thibitari na ihenya tondu ni kwagia na hatika ya mwiri ni atindikiririo nduri koguo uthiaga mundu utaigua wega ni nda kuona muno ukiaria kana kauga ni njaragiria andu mari ha mbere tondu ni enda kuona kindu gitagwo lip reading wakoni ni athinika muno andu makiaria na thutha wako ona mukigia conversation nake ndahota gukora kiaria wega no mundu ideal uraigua wega ni ahota gukona conversation njega kuri utuku gutari utheri to ni araigua wega riu ndagitari of course aciari ni mokaga kana andu ni mokaga ni mathina mariko macohete gukureho maingi kana maria ukoretwo kiamukira maingi ma matu na mumekaga atia no reke twambiririe na ni mathina mariko mukoretwo mukiamukira ma matu mathina maria tukoretwo tukiamukira muno ma matu ni ati andu ni maroka makiugaga ati ni maraigua inegene matu kindu twitaga tinnitus jigiri ukaigua ndumwe ni maroka makiuga makauga turaigua ta ngiria angi makauga turaigua ta kuraura aragi makauga
tairia uria rigambaga ho ukaigua andu angi marauga nita maigua ta rira gita cikio rolling sound maundu ta macio gwacoka ugakorwo ukamenya riu macio ni mundu akoragwo akirehe mwenyewe gwakorwo kuria angi marehagwo ni andu ao tondu ni marona andu aya ni matiraigua biu gwakorwo ni urerete mundu kaundu akauga no amwira muthenya ungi akauga tutirarĩtie uhoro ucio gwakorwo kona ni andu thina wa kuigua tondu ukoragwo very gradual kahora ni tuona mathina macio muno na thiurura koguo mathina ma andu kwa kuigua inegene na thiurura ni iroka cie nyingi muno thiurura niyo itagwo vertigo na ni ri mithemba kuringanaga thiurura kahinda karia iraikara ciuria iria turagia ni mundu tondu aingi mokaga makiuga ndirokagira na mwena worio ndeigua ndiona indo cigithiururuka ndiona uriri wakwa turathiururuka koguo ndiraikara ndira settle down ta ndagika 2 kana ndagika 1 thiurura ihotaga kudiagnosewo kana kumenyeka ni iriku na kuringana uria ikarite ndagika iria ikarite na kana ka mundu ucio ni na thina wa kuigua tondu ciothe ni citainwo cikoragwo handu hamwe na ucio ni thina ungi kondu mokaga mundu akauga ati aigua tumai turaima matu wakoma ukaigua ta mai maraitika matu ni kuri andu tacio iyo ni ndu no ungi rora andu tacio ri thina uria makoragwo naguo ri hari hau maundu mari twikaga hari thina uria tukoragwo tukiona tugathima tukatengera ENT tondu acio nio specialist agu treat medically na surgically riu ko niwona thina wa mundu tocio aria kuga ni ena kindu twita otitis media with diffusion umuthimaga test yetagwo tympanometry ni guthima eardrum uria ruta wira wayo oko result tinomo ukamatumira the ENT specialist to ruta wira hand in hand now o magatumira ona tumatumagira tungimenyerera atia matu maitu matu ni mamenyagirirwo na ni magire kumenyererwo muno tondu ungirora riu toria kurathi na mbere kwina technology nyingi muno ya earpieces cia gwikira wearables stereo earphones iria ciroka na thimu icio ni ikoragwo na inegene ringi muno no ndu uria wa mbere no uria about hearing day uria turariria muno ni uria wakuguta tukimenyerera matu na kugiririria inegene tondu inegene ni riha kindu twitaga noise induced hearing loss kana kura matu kuringanite na inegene riria ura expose kana urerekeria kurigirio ucio ni undu ungirigirika na thina wa matu ungirehwo ni inegene ti reversible percentage nini muno ni igituika reversible tugacoka tukauga ona andu ya mathia recreation irafu kana matatu-ini mena ithina ucio muno munene muno ona matelefona makanga to ni nyonete ni mwenyewe clinic-ini citu ni nyonete andu makanga matelefona nyundu inegene ria merekereirie matatu-ini icio ihoro wa nduthi nduthi onacio ni ndona igicirekirwo enhanced exhaust na icio ni cause more of a noise pollution na ni hau ndu turagia institution ta NEMA mangĩingĩrĩra nĩguo mamenye ũrĩa cingĩkorwo inegene ta rĩu gũkorwo rĩkĩnyihanyihio tondu rĩtigũkorwo rĩgĩthũkia mũndũ ũrĩa wa nduthi but to the public nĩ gũtuĩka kinegene kiu kinene nĩ gĩthũkagia atĩ nĩ gĩatũraga eardrum ti muno eardrum as such inegene rĩa rĩkaga nĩ korwo rĩgĩ traumatize ta hair cells cikoragwo matu-ini na nicio turauga no cithuke permanently tucuĩrĩ tunini muno tukoragwo gũtũ-inĩ na tu nĩ tukorwo twĩ responsible twa gũkorwo mũndũ agĩkorwo akĩigua thauti njega rĩu twathuka tũtihotaga gũkũra rĩngĩ na nĩkĩo turauga inegene rĩngĩ mũndũ angĩhota kwĩgirĩrĩria na inegene no akorwo ena bahati nene ya gũkorwo atĩ ndaragĩa na hinya na thĩna wa matũ ũringithanĩtio na inegene kumenyerera matu kundu kungi ni ati andu aya mahuthagira earbuds tunyamũ tũtũ andu mekagira kwa matu titwega gutiri mundu ukurecommend tutumirwo guikia thiini tondu gutukwo kenyewe ni gwithambagia no ria twikaga ni ati wona mundu ona agithamba akona ena muhura tamba-ini gake ga gwithamba eciragia gikoni kiingi naku akambĩrĩria kuhuthira earbuds uria koragwo agikania ati ni gutindika muhura agatindika nginya ugatuika impacted riu mechanism ya guturia gwithambagia agacenjia riu agikona nginya athambie gutuku ni ndagitari kana oka niguo tukamuthambia gutuku riu kaingi tumenyerete guthii wa hari orenjwo ni na he thithi na gutugwithithie
gwithithie rira weko guari ukona nginya tu memes yo tuko tugitembea kule social media twakuga ule mundu araigua thithi tereke tukihoro cio wa kwimenyerera matu macio na njira ngia ruta ru kundu kwina inegene ogwika atia irukungu nake ni rukungu rungika kana maruta macio gutu kukwenyo ni kurutaga wax kana muhoro ya tugaga wax hiyo ikoragwo tari lubricant okay na nikio wonaga wax hiyo lilia uramiruta ni ikoragwo ri dark brown ikoragwo absorbate all the dust around dust kuria uregereire igakorwo ikiabsorb ni nyitaga itrapaga ginya insect na mundu igwite akagenya njegutu kana njegutu akaigwa tari njogu egutu ikoragwo wax hiyo ni iteithagia kunyitirira niguo nyenje ndigathie makiria koguo wax ni njegeri matu no tuga wambiriria kuhuthira earbuds ni uguthukia uria agirwo kwekiruta wira guthukia guturia kwa iyo kuruta wira na riu uko ni wongerera muno ni wakiria wax yaigira muno na gatuika impacted koguo no nginya irutwo ni ndagitari inegene nario ni worio horo wario kuri andu mautaga wira kware kuri andu mautaga wira steel companies kambuni cia cuma ikundu kwina inegene nginya airport no ni join wanona mekirite tunyamuriria matarahuthira twa yellow tuchuritio hao uguo kana industry ni tunyamu tuko twega muno to ne mekagira ria marathi kundu kwina inegene likanyihia inegene matu igako matu matiri exposed na inegene ria rirathie na mbere machine ni cira thondeka ku kana kware kuria jo mahiga ni do expression na maundu tamacio igako inegene ri mati exposed to nario koguo andu no nginya maruta wira no karuta wira na indo twitaga health and safety igako ni atu ni urekira noise plugs kuri cikoci customs na kuri cikoci ndetio dukaini ungigira mbathi ni imwe cietwo Manyanga kana Nissan nginya wambaga gutinda unyitete uhinyiriirie gutu nginya igwa gataru borwa na kuria thi besio nene na tutita tuto shigiri no tutukia matu ni tututhukagia matu na nikio ndakwira hau kabera-ini ni nyonete mateleva matatu aiganona ni nyonete makaga aiganona amatu tondu uria mekaga ni ati inegene riri ungi expose for the long time ni thukagia matu kuri ona mundu ungi expose yetando ya mathiaga irafu-ini ukathii ugaikara haria speaker-ini kiroko ikengi ni igua mundu akiugania ndaraigua wega nyamu twita temporary threshold shift na iko ni recover within about 6 hours no kuri citwikaga permanent no cio mundu atwika ni agira na thina wa matu na kuringana na ikeno iria ai nacio ona matatu noguo inegene riu ria ugathii mundu ni athii round agacoka na inegene oriria matu ni maguthuka tondu matikwagira ku expose inegene riu ni hari ugwati wa gwikira midira ici andu mekiraga taru kona acuhitie ta ithano gutu he thina macio matiguthukia matuguo tondu thina turarora muno ni ati kuigua kwa mundu ucio kuhana atia tondu kuri magwikira kuri indu ino hangi ni ciagikagirwo tene ni atimia na thuri ni uthaka yo ndina thina uguo muno iko akuhona guku gutiri kuu ni ndu wa nanja ti wa thiini kuu ni ndu wa nanja ti ndu wa thiini. Haya, good morning. Nimekuwa nikitoka vidonda kwa masikio na saa zingine inauma sana ironda matu andu acio makoretwo makurite ironda matu ni ukuona kuri one kaida na kaida muni agia kamutunda gutu na akoke na ruo muno na kaigua gathundo gathundo na nikuo ngwiciria nikorauga gathundo kau ndagirire gugathondeka we mwenyewe tondu agathondeka andu ingi ni kuhinya makuhinya no makuhinya oko ni mahira maume but no nginya gagicoka tondu oko karari bacterial infection katina treat na antibiotics the correct one no kona mundu ucio ni aragia recurrent of ona niguo wa muruta cigo kanwe tondu raiga atiriri imekuwa ikitibiwa but ina rika agire guthondekwo na thondekwo ni ndagitari arorwo na dawa iria njega niguo hote gukorwo thina ucio kimuthirira kuigua ti matu ni thina no kuigua ti ni utita tinnitus ni koragwo na andu ingi no mauge maraigua ti angi makauga tangiria angi makauga tairume angi makauga ocean ni thina no thina ucio kwenda ukarorwo deeply tondu ukoragwo ri ta sign ya thina ungi kwa kuigua no uko wambirie kuigua ti wax emuhoro ya turauga horo waguo no utume naguo ukorwo ukigua oti hormonal changes especially hali atimia ni uko kuigua ti thina wa shukari thina wa ngoro ni uko no uko kire una ti koguo inegene riu turitaga tinnitus
nĩ sign ya hena kaundu kangĩ kagĩrĩirwo gũkorwo gakĩ-investigatwo niguo riu ndenda twambe kaĩ gũtũkorwo gwĩ kũraihu atĩa tondũ na mbica ĩrĩa tũhete ya gũtũ kaĩ gũkorwo gũtonyete nginya na kũu thĩinĩ twĩciragia gũtũ no gĩkĩ gũtũ no gũkũ tũrona thĩinĩ kana gũkũ tũrona ona kũrĩa angĩ mauga atĩ ũingĩingĩria gũkũ nĩguo kũngĩ na matingĩnyitana matingĩnyitana gũtũ gũkorwo kũhana atĩa gũtũ kũhana ũguo kũhana no ĩno nĩ graphic image nĩguo tũkahota ku understand ũrĩa kũhana ũngĩona harĩa handũ hetwo Koncha hau hetwo Koncha nĩ handũ harĩa kara gakinyaga haho turona gĩkĩ turona kana gĩtagwo Pina harĩa handũ hangĩ hetagwo ear canal hau niho wax ĩkoragwo na rĩu wax twauga ĩrekererio ĩkorwo ĩrĩho na ndũkahũthĩre earbuds tondũ na kwĩna mũtino wa gũtũra eardrum ndona ndĩrĩ tympanic membrane ĩyo ĩtagwo eardrum ndona ndĩ haraihu ya green nĩyo eardrum koguo mũndũ kũhũthĩra earbuds no amĩikie ũguo na perforate eardrum ĩrĩa ũrona harĩa ya green na rĩu ũcio nĩ thĩna ũngĩ mũnene mũno tondũ no nginya agathiĩ kũrĩ ENT nĩguo amenyeke ona no nginya ekĩrwo surgery nĩ ũndũ wa gũtuma irima rĩu angĩkorwo nĩ interfere with it gakanal gaka nĩ kamita nĩ koraihu wake na kaihe gũkĩra kanyamũ karĩa ka headphones karĩa gatonyaga harĩa thĩinĩ gakinyaga nĩ toguo ndakwa nĩ graphic image nĩguo tũhote kuona ũkona ta he haraihu ũkona ta haraihu na tuone ciĩga cia matũra cikoragwo cihana ti haraihu ũguo ũrona na mũndũ no orie ndĩona ta he haraihu na ũratũĩra tũtikahũthĩre eardrum ĩtangĩgĩkinya harĩa ti atĩ nĩ ũguo kũigana eardrum earbud ono menyitĩte ũguo ũrĩa andũ maugaga makũmenyita no ĩkinyio harĩa eardrum nĩrĩkũ ya kũ-perforate haya kau gakĩrĩa gaka ka earbud gaka ka white mĩena ĩrĩ kau nĩ koru mũno tondũ no ka-perforate tympanic membrane ĩrĩa green ĩyo eardrum no korwo nĩ ũgwati mũnene mũno wa gũthiĩ nginya theatre gũthondekwo gũtumwo nĩkĩ kĩhutagio gũtũ gũgate hinya wa kũigua ũngĩrora image ĩyo itũ nĩ ũkuona harĩ eardrum harĩ kanyamũ karĩ kahana lever gaĩtwo malleus, incus and stapes tũu nĩ tũmahĩndĩ tũrĩa tũnini mũno gũtũ-inĩ tũu harĩ eardrum tũu nĩ nyamũ microscopic tũnini mũno arabu karora harĩ nyamũ ĩngĩ ĩretwo cochlea rĩu tũgĩthima matũ twendaga kũrora kuma nja nginya harĩa ũrona handĩkĩtwo cochlea nona nyamũ ĩyo hana nyũmba ya ndongoro hau ĩtagwo cochlea tukihana baithe ũndũ ihana nyũmba ya ndinohoi oko nyuma ĩta ndongoro hana shell rĩu hana shell hau rata haretwo kochia ĩretwo cochlea nĩ kĩ hau harĩ cochlea rĩu hau nĩho tũkuaga nĩ hakoragwo na hair cells iria tũkuraga no tũcio kugaga rĩu hau nĩho hakoragwo rĩu tũgĩthima matũ nĩguo ngwendaga kwĩra tũroraga kuma nja nginya hau na cochlea ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ kũrĩ test cia gũthima tofauti tukona eardrum ndĩna ũru tũmahĩndĩ tũu tũtatũ tũtirĩ na ũru tugacoka tukona ĩrĩa ĩngĩ tokorwo nĩyo ĩna thĩna nĩguo tukagania kũra kwa matũ in 3 categories tukoria nĩ nerve ĩna thĩna kana nĩ haha gatagatĩ wa matũ haha twĩtaga middle ear nĩwona handũ handĩkĩtwo middle ear harĩa kana nĩ cierĩ koguo okorwo wĩna thĩna wa middle ear na inner ear tukauga nĩ mixed nĩ thĩna wa matũ mũtukanu wa nerve na wa middle ear okorwo nĩ wa inner ear tukauga nĩ sensory neural hearing loss koguo nĩ twendaga kũmenya kuma nja nginya harĩa gũtũ gũkinyĩte nĩguo tukamenya thĩna wake ũhana atĩa haya kari mũndũ ranjũria ihoro wa echo kaiguaga gũtũ kwĩna echo mũndũ agĩkorwo ena echo sometimes ona mũndũ experience nĩ gũkorwo na hingo change of pressure nona ta rĩrĩa ũra travel na ndege kana ũrathiĩ bara ũkaigua kwanja wĩna ndege mũndũ aiguaga ta ũrathecwo ta he kĩndũ kĩragũtheca na hau thĩinĩ no ũrĩa wagĩrĩirwo wĩka nĩ either ũyawn ũhingũre kanua biũ wathamie kana ũrute mĩeũ kana ũgĩthiĩ na ndege ĩgĩ-take off ukaria some chewing gum ya stabilize no rute kĩndũ ratanuka nĩguo akorwo ũgĩka uka balance pressure rĩu ni pressure nĩ ingagĩra ĩgakorwo nyingĩ at the middle ear koguo no nginya me release at some point nĩguo ũkorwo ũkĩigua atarĩ na echo na ĩkoragwo ĩrĩ temporary ti nyamũ ya kũgia mũndũ kahinda kanene nĩtwareherwo rĩu gũtũ ningĩ gũkuhĩrĩirie biũ rĩu nĩguo ũranjĩra gũtũ kũhana thĩinĩ rĩu ĩno ti njũru mũno ndĩahĩrĩirie ũguo mũno gũtũ kũu kũhana ũguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa pressure nĩ ũrona tube ĩtagwo eustachian tube harĩa ũguo ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩnyitithanĩtie matũ mũmero na maniũrũ nĩyo ENT mũmero na maniũrũ nĩyo ENT
ni nyitanite na nyitithanitio ni tube eyo etagwo eustachian tube na niyo tumaga tuko tukicontrol uri na ndego kaigwa ruo tondu pressure no nginyo me release at that point. Kuhingana matu ni kweka atia ni good bet ni atia kurahingana matu tondu ona muhoro ucio to ugituma uhingane matu yagire guthondekwo tondu aingi aguthondekwo ni rigagiriria ukare thina ucio munene muno wa mundu kwa kuigwa ungia guthondeka njika haya rucio ni muthenya wa gukungwira kana kurora thina wa mirimo ya matu kitongoria kianyu kana theme niki murenda gwika kana mwaka uyu niki murarongoreria mwaka uyu turarora ear care na uria turenda kurora muno ni ati andu aitu nitra na ni undu kungwagirwo thi yothe na andu aitu nturenda kumera ati maturia mangirigiririo maturia mangimenyererwo na iko wina thina maturia mangikorwo makiororwo niguo mahote thina ucio ndukahote gutuma ati nyuragiria ukagiria ute wira waku wa kimuthenya kimuthenya na riu uria tureka ni ati colleagues kana tuna healthcare ni ati o mundu na kaundu neka teithio tugakorwo kuri Nyandarua itago Engineer County Hospital tukirora andu ku na ni free screening niguo andu makorwo makimenya ati aria mena matu ma menya na kamena menya makia muno ko ni kuringana niko kia igana atia tondu ungirora uguo ni works ni kuri works tugaga necessary works ndugutindo thambitie gutu tondu na kundu agire ku expose muno tugire works hiyo kana muhoro ucio ni lubricant kundu agire ku expose muno no kuri muhoro ungirora woni na drone eardrum koguo no nginyo thambie muhoro ucio no nginya mundu no kia kiuga ni aba inegene tukuga nayo tinnitus ti matu no nginya umurore wone kana wax iri kuo no thambio koguo muno thambio gutu tutie tware ndagitari wa matu na ndira apologize kuri erorito ni maranyandikira no taru ara na shida ya kutoa fluid iko na smell for 10 years makona regulations tough kuri uguo no guku no uthie no gure dawa uguo niguo meka na makagura dawa maeka self medication na ni tijega ona hanini na tuti advocate gukuo haya andora mathia swimming mai magigira gutu ni uru
nĩ makũingĩra na no makuma kama megũkinya ha rũgũtũ-inĩ gũkũ rĩ megũkinya ha magũkinya harĩa handĩkĩtwo eardrum na ndio andũ nĩ maikaikaraga hau ndũkona hena ka depression na weka matũ ũguo kaigua kwĩna maĩ na makiuma makauma me mahiũ mũno koguo nĩ maumaga na mũndũ ti mahiũ ũguo mũno ũkũiga mũtwe ũkometie na mwena no ige matũ gũtũ ũguo na hiyo ũgerie kũinainia haha nja nĩguo maume maĩ macio maume no matikamakie mũndũ mũno nĩ maumaga not unless angĩkorwo na perforation tũtiadvocateaga mũndũ ũcio aswim na angĩkorwo nĩ akũswim nĩ aswim ena nyamũ twĩta swimming plugs tight enough cia gũtũma maĩ matikaingĩre mũndũ angĩkorwo na irima gũtũ ndagatũbĩre tondũ nĩ makũrehera thĩna nĩ kũrĩ irima gũtũ perforation ya eardrum ĩrĩa ngũkwĩraga mũndũ no atũre na earbuds infection ĩngĩkorwo nĩ koreire for long agakorwo eardrum nĩ tukĩte kana injuries ingĩ tondũ nĩ iguaga nginya mũndũ nginya ahũrirwo ta rũhĩ agatuĩka perforated eardrum kũgũthwo rũrĩa rwa kũmanyoko njĩragwo ĩka perforate eardrum koguo mũndũ angĩkorwo na thĩna ũcio ndakaingĩre ndakarekererie maĩ ona agĩthamba ndakarekererie maĩ maingĩre gũtũ-inĩ Njoroge Geithia ndagĩtarĩ no mwĩre hau wahĩtũkĩrie earbuds na ndagĩtarĩ maugaga kĩndũ kĩrĩa kĩnini mũno ũbatiĩ gũikia nĩ kĩgokora ũguo nĩguo mũndũ ũcio nĩ mũũgĩ nĩ aria wega no nĩ complexity nĩ gũkuonia atĩ ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩikia gũtũ tondũ kĩgokora gĩaku ũngĩgĩikia gũtũ gĩtingĩiganĩra nĩ gũkuonia atĩ ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩikia kĩndũ gũtũ haya kana kanini kamenyagĩrĩrwo atĩa kana kanini nĩ ngwĩria mũndũ nĩ aciaragwo na thĩna wa matũ ũrĩa tugaga congenital hearing na no wage kũmenya no rĩu rĩ the technology nĩ cenjetie mũno atĩ nginya kana gaciarwo mũthĩ no kamenyeka nĩ karaigua kagatiraigua mũndũ araigua nĩ tũkoragwo na program twĩtaga 136 ĩgĩthomithio na nĩ ndĩrona ĩkũadoptwo gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ launch ĩra happen rũciũ ya ear and hearing care ya Ministry of Health koguo nĩ twakorwo kũrĩa Crown Plaza nĩguo tũikorwo tũkĩarĩrĩria cia matũ na ũrĩa tũgũkorwo tũkĩmenyithia andũ atĩ mwana no aciarwo amenyeke kana nĩ akũigua kana ndakũigua mwana aciarwo no athimwo mũthenya mbere amenyeke kana nĩ araigua kana ndaraigua angĩaga kuoneka ndaraigua ĩgacokerwo thutha wa mĩeri 3 ĩkorwo mĩeri 3 ndanaigua rĩngĩ ĩgacokerwo thutha wa mĩeri 6 na ĩgekwo intervention na ĩgekwo diagnostic assessment nĩguo ĩkĩmenyeke nĩ level cigana araigua na rehabilitation no yambĩrĩrie mwana wa mĩeri 6 ũguo nĩ kuga mwana no ekire hearing aids kana no ekwo cochlear implant early as young as possible nĩguo akahota ku-integrate na arĩa angĩ kĩrathi kĩrĩa arathiĩ gũthoma nĩguo akahota kũmenya ku-develop speech rika tugire mũndũ taraigua ndakũhota kwaria tondũ ena limitation icio cia kũigua ndwaragia kĩndũ tarĩ waigua haya mũgũtũ nĩ gũthĩnjagwo ũigũtũ nĩ gũthĩnjagwo na ũcio nĩ wĩra wa ma-ENT kũringana na thĩna ũrĩa ũrĩ kuo haya koguo what are the interventions mũndũ angĩũka na thĩna wa matũ nĩkĩ kaingĩ mwĩkaga ũrĩa twĩkaga ithuĩ interventions citũ nĩ kwamba gũthima tukona thĩna wa matũ ũrĩa ũhana thĩna wa matũ nĩ ũkorwo ũrĩ mild moderate severe kana profound profound nĩ ĩrĩa ĩrĩ thĩ mũno kana ũrĩa tugaga nĩ deaf no mathĩna maya mangĩ mothe mũndũ ũcio nĩ araigua thauti no kũringana na ũrĩa ũranĩrĩra rĩngĩ ka ũrĩa wakora na mũndũ mũkũrũ kaigua nĩ ararianĩrĩire mũno kana kĩaria mũkĩmwaria ndaraigua nĩ kũringana na thĩna harĩa ũkinyĩte rĩu hearing aids they play a big role tondũ no ciĩkĩrwo nĩ mũndũ wothe ũrĩ category ĩyo ndauga from mild to moderate na gũtirĩ tene kana ya mũndũ gwĩkĩrwo mũndũ amenyeke na thĩna wa matũ kana nĩ mwaka ũmwe mwana amenyeke na thĩna ũcio wa matũ kana nĩ mĩeri 6 no ambĩrĩrie nĩguo ambĩrĩrie gwĩka kĩndũ twĩtaga auditory stimulation angĩkorwo ningĩ ĩrĩ profound harĩa tuuga deaf kũrĩ cochlear implants na nĩ irekwo gũkũ bũrũri-inĩ rĩu haya nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ akaigua matũ nĩ mahinganu no kũigua nĩ ũraigua no na rĩu tarĩria wĩna homa incidence ta ĩyo ĩtiguo nĩ tugaga atĩ wĩna homa
tuga mundu ena a lot of mucus kana a lot of secretions lemwe ni ciambataga igakorwo cikahinga tube ya tuta eustachian tube ndori kana ndio lesinyitanite manioro na maitho na matu mundu othe na homa kwaja homa ici nditu muno ni igua ahinganite matu no yathira igakoni araigua wega ni fluid iyo ikoragwo accumulated in the middle ear no homa ya thondekwo thiku mugwanja ciathira kana ona thiku 10 gukona ni aigua kana ararikava kuigua wega haya gucera kundu ugicoka ukaigua matu ni mahinganire ngari-ini maundu ta macio niki kiriko kina thina na nitwaririo horo wa pressure change no arikari ya kwira uthiete mikuri-ini uguo kundu guikurukireire ngari ile speed wanathie faro kaigua ukaigua nginya mwiri no igua ta kwambarara ni pressure change kaida-ini kamwe na kamwe ikoragwo itumaga matu makoro makaigua ni uhingarite na ugakorwo makahinguka ona no yoni uguo igo gutukwamba pop no kaigua ti thina muno no adaptation cia matu haya kiuria kingi na giki ndia rigo gukianjiriria te tondu ragiri kuyuria atiriri maturi matu nimo mahea mundu balance matu ni makoragwo tuge kiga kiria kia balance gitagwo semicircular canal gikoragwo within gutu okay na riu kuri ona mathina mamatu maringithanagio na balance tukuga ati mundu no kire auge one indo cigithiururuka kana ona rero wake ni rathiuruka anyitirire ona kiagithiuro na arageri kunyitirira o riu ecio ni andu aria magirwo ko magiuka kuri ithu ni gutuko kimenya balance ni amuthemba uriku ni amwe no uriku no ni gwa igukwa githondekwo riu ajira rucio mwena igongona inene muno tugakorwo kuria Engineer County Hospital kwambiria thaa 3 tugakorwo tuwika free hearing screening na eroreri othe engineer ndakimera moke niguo tukwaraniria nao na tukimathimaga matu engineer ni kuria Nyandarua haya riu ri he kindu tangima ukutaheanite namba yaku ya thimu tondu ringi ndona mena mathina wa matu na no mende kwaraniria nawe wanonwa ringi kiuria itanahota kumuriria kana ringi gathina gake ni agutariria ni kwata ukanyita wega ukira uri andika kiuria haha niguo namba yaku ya thimu ni 0722 112 555 micokere ringi 0722 112 555 haya mundu wa ndagitari wa matu njiguaga magegwetagwo dentist wanyua wa matu mwitagwo atia runywe audiologist niguo twitaga na tuli ha Upper Hill na tuli ngina Westlands kugo mundu akuhuria thimu ni mukwaraniria asante mukigena muthenya mwega na no tugugwita ringi ndabakaniria ria mbere nie gukorwo na ndagitari audiologist guku thini wa studio na ndakona marigitari ma maundu maingi na ndakena muno Joan ni kundirikania ati muthenya wa rucio niguo murakungwira niguo muthenya wanyu anyuo ni thi yothe kana ni thi yothe turakungwira maundu macio ma World Hearing Day ni mukoragwo na riri ni mukoragwo na statistics kana data ya andu aria makona thina wa matu guku bururi tariwa ria tungiuga ni permanently deaf ni kuringanaga statistics kuringana na kana ni andu akuru kana ni andu anini kana na riu ndakwira riu ona ciana ni tukwambia ucimenya ni statistics iria cihana kuringana na program ya launch rucio Ministry of Health haya Crown Plaza. Is it a worrying statistic? It is a worrying statistic tondu irathio increasaga muno tondu anini aria twita young adult ni marahuthira earphones uria gukwiraga koguo gako ni rama lead gukona inegene kura matu kuringithanitio na inegene ringi na marenda sherehe kwanja kundu tunyumba tukuhiririe muno na kwina rwimbo runene muno ati ona mundu aimaga nja kamba kuigua ta hihia ta kwamba kuhihia ringi ni uraigua wega ucio niguo thina uria munene muno tondu tugaga in physics tugaga sound ni energy what you call mechanical energy koguo menda karumini kau kanini na merekereirie rwimbo na speaker ici nene ni mare expose muno kana ni marekereria muno uko mare inegene riu riratuma makoma ona mari at arm length matigianiria njugaga atiriri hari andu anini aiko muri andu muragithiceretwo ni mutiukigirio ri aiko ni urona mutigianiria na mundu ucio muikarite nake ati na uguo ikarite hau inegene riu ni ringi na nwagi uko kiriherera yare maikaraga merete ikara ha speaker ire nginya renda kuigua ati nginya marama kinaina acio ni makura maturo na ihenya tondu ma exposaga inegene riu matu-ini mao arikana tu hair cells twa gutwiraga tugatwika destroyed
tumwentu adomwe small percentage ni macoka makaigua wega no the larger percentage ikoragwo ri permanent hearing loss. Tucokerere namba yaku ni twarikie mathaa maitu ni mathira. Namba itu ya thimu ni 0722 112 555. Asante. Tumana ndagitari Richard Mwangi. Ndagitari Richard Mwangi no akuma kuria witagwo Mukuru-ini na akoragwo ndagitari wa amatu. Ni rita ria mbere ukorwo ndagitari wa amatu na ngoka ndore cirio kwendaga tukurito ndona nyingi muno tumite haha na niguo ngikorwo na gathina uria mungaraniria nake. No no igua muthenya wa rucio thiothe ni rarora thina ucio wa amatu. Wathi handu aiko mutirata kwanira mundu ucio kana thi mundu ungi urandika SMS only. Imenyerere muno matu maku matagwo thiguo more. Jita Njoroge wa Githinji ndagarwania mathaa nigetha nake kamugacokerere na mugeni wake nimeuko makirwa ndereti ya uteti thutha wa kahinda gatari kuraya thina mbere na kurira tafari ino ya Inooro rucini. Fresh episode.